Sudirie dengan aku sudirie na lewa aku tu aku ada ni kau. To ahoya tu kibari ni wani ubani no tu metu to getio corona tu kire tu hinya mwana ni. To ahoya tu me kai ni tu tu na kirani mo gea. To ahoya tu metu ku hoke ile tu ile itu yo na mau mai tu me pode kai. Tu kimenya matu ile mo kana kasi aku ni siate na tene. Kia bale ni na bale tu no tora ni kire tu ile itu. Rama tu ora kana matu kire ya me mesi ni mwana ni. Ono makini ni wega ko ila ni sia ku gai. Wega ni no tu ni na Yesu Kristo mwana na mwana wetu. Choir, tulikuwa namba 208
Ziadani, Irawaye, Waberia, Iwe, na basi hapo ndio kulingana na vile kupenda lengo ndani Irawaye. Na leo yana cia Israeli na huko ndipo tetakuga kile gĩothe igĩkinya werũ wa Asani mweri wa mbere, nao acio magĩgĩikara Kadeshi, nake Miriamu agĩgĩkuĩra kuo na agĩthikwo horo kũu. Naho handũ hau hakĩagwo maaĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩu, nakĩo gĩkĩrũrũngana gĩgĩũkĩrĩra Musa na Harũni, nao andũ acio magĩgĩtetia Musa makĩaria nake makiuga atĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire hamwe na ariũ a ithe witũ arĩa makuĩrĩire mbere ya Jehova. Rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrehe kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova werũ-inĩ ũyũ nĩgetha tũkuĩre kuo ithuĩ ene ona ũndũ witũ? Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩatũmire mũtũrute Misiri mũtũrehe kũndũ gũkũ ti kũndũ irio ingĩhandĩka kana kuoneke ngũyũ kana thabibũ kana makomba onamo maaĩ ma kũnyua gũtirĩ. Nao Musa na Harũni magĩthiĩ makiuma hau kĩrĩndĩ-inĩ kĩu kĩarĩ, magĩkinya mũrĩmo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, makĩĩgũithia magĩtumithia mothiũ mao thĩ, naguo riiri wa Jehova ũgĩkũmoimĩrĩra. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya rũthanju rwaku mũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩothe mwĩ na Harũni mũrũ wa nyũkwa, mũcoke mwarĩrie rwaro rwa ihiga kĩho gĩkĩiguagĩra nĩgetha nyume maaĩ. Ũrute maaĩ ihiga-inĩ rĩrĩ, ũkĩhe kĩrĩndĩ gĩkĩ maaĩ kĩnyue hamwe na ũthiũ wakĩo. Musa agĩkĩoya rũthanju rũu agĩkĩrũruta hau rwaigĩtwo mbere ya Jehova o ta ũrĩa amwathĩte. Musa na Harũni magĩgĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe hamwe mbere ya ihiga rĩu. Musa agĩkĩĩra atĩrĩ, rĩu gĩthikĩrĩriei inyuĩ aremi aya, anga no mũhaka mũgĩkĩrutĩrwo maaĩ ihiga-inĩ rĩrĩ. Musa agĩkĩoya guoko gwake na igũrũ agĩkĩgũtha ihiga rĩu na rũthanju kerĩ, hagĩkiuma maaĩ maingĩ mũno, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩgĩkĩnyua maaĩ hamwe na ũthiũ wakĩo. Nake Jehova akĩĩra Musa na Harũni atĩrĩ, tondũ mũtinanjathĩkĩra nĩguo muonanie atĩ ndĩ mũtheru, mũkĩndĩirie harĩ ciana cia Isiraeli-rĩ, mũtigatinia kĩrĩndĩ gĩkĩ bũrũri ũrĩa ndakĩheete. Namo maaĩ macio magĩgĩtuo marima, nĩgũkorwo ciana cia Isiraeli nĩciatetanĩirie na Jehova, nake akĩĩonania harĩ cio atĩ nĩwe wa gũtĩĩo atuo mũtheru. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Terei miaka mingi
Turenda gukwira ni wewe ndio ndio wale
mwathani Ngai ndũrĩ wareka twage mũthenya ũmwe Ngai nĩ tuonete ũkaru waku Ngai nĩ tuonete ũgĩtũruta from one glory to another Jehova na nĩkĩo nĩ twathathaiya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai kũraihũraga mathibitarĩ mwathani no mũthenya wa ũmũthĩ tiguo kũrĩ Ngai na nĩ twagũcokeria Ngai tũkĩririkanwo na arĩa marwarĩte Ngai twarie kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wewe Jehova Rafa wewe ũtuonagia mĩrimũ itũ yothe ona ũgatũrekera mahĩtia maitũ mothe ĩtĩkĩra kuonia aya marwarĩte ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha nĩ
rĩaku rĩoka he maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya ta marĩa mangĩ twagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũrĩa ũtarathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani arogoocwo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Wekĩrwo nĩ nguhe kwaya nĩgetha mũgoce Mwathani arĩ igũrũ.
Wakristo wenzangu, wanajua itu lagi untuk saya ini mau dengan ini orang lain tadi kita berdoa dengan hati dengan berdoa orang begini orang berdoa begitu dari begini itulah kita ni melakukan ini untuk kita mau semua orang yang lagi dia mau virus ada itu tiga hari dia yang bikin membuat hati atau orang yang bikin di kuliah di mana kita berdoa ya kita bikin face mask tapi juga berdoa sebelum yang itu yang baru dengan berat bikin terus kita orang sanitize menegak berdoa sebelum Rame video dia ini siap pergi rumah orang ibadah nabi dan orang dia kan tahu bahwa dia tak punya beri na jin lagi na bau net dan dia lebih terkali ada yang macam KIKUYU yang di sisi marah ini dia tahu apa maksudnya di sisi dia jawab rumah dari dah tidak siap sini cuma yang tidak terpakai kalau macam ni senang orang jiwa lah jadi lagi family yang menjadi mahasiswa di dunia itu pun menjadi biasa dalam itu baju kita tahu tipis Memang apa kita bisa mahasiswa di dunia sudah dulu. Kira-kira kita mendengar cuma ini, bukan jauh ini dulu makanya. Lalu merasa dia kongsi sudah dulu. Pokoknya kalau kita semua, kita nyawa mati kok, itu lebih dulu. Itu aku yang mendengar itu kita mungkin masa kaya, kita nyawa dunia. Ini orang yang berumur banyak yang berumur politik yang berumur dunia family malik ada yang berumur raya di baru ini juga ada Esta and lain jenis ada nak ini politik ialah kira-kira family ada Samsung perintah wamu Murami dijual dia ada mereka dari dalam bumi itu apa orang yang ngomong yang masa kaya kan mesti di bumi kalau di luar kalau di dah ada tadi pun apa kalau cuma mata ngomong kita tu ini waris sertifikasi dulu dah ada no nanti kita mesti beri dunia selalu dari angka ini mungkin pilihan dari family edukasi lagi hari-hari nama dari yang dari jenis orang dari mobil jenis orang dari mobil dari jenis cara tambah kalau minggu kalau Mukui masih banyak yang lain.
tũcokeria ngatho mahinda maya nĩ tondũ nĩtũheire mweke ũngĩ nĩgetha tũgũthangarie kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Tũngĩenda kũheranĩria na mahĩtia maitũ Mwathani marĩa mangĩgiria ũcemanie na ngoro citũ ona ũcemanie na mabataro maitũ twakũhoya ũtũrehere na tũkĩigua kiugo gĩaku kwaria ona gũthikĩrĩria Mwathani. Twakũhoya ũkorwo wĩ na ithuĩ ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda na twarĩrie ũrĩa ũkwenda o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twamwamũra. Ndĩ mwega nĩhonoketio nĩ Mwathani Jesũ njĩtagwo Philip wa Kinyangui. Mwathani nĩanjikarĩtie ona akamenyerera agatwarana na niĩ ona agathiĩ na mbere akĩheaga thayũ wake ona gatagatĩ ka mũtũrĩre. Nĩndĩramwĩta Mwathani nĩarandirikanagia gacigo thĩinĩ wa Isaya 50 kamũhari ga ikũmi. Nĩgũkorwo kĩrĩma nĩikehera ona ithũngũri ithanio, no rĩrĩ mĩtugĩre yakwa ĩrĩa ngũtugaga nayo ndĩkehera kayũ. Ciugo ici nĩcio thomaga kaingĩma nĩ tondũ nĩ kũrĩ marĩa tene agũkũ kanitha-inĩ namwe nĩndĩramona mũthenya wa ũmũthĩ marĩ gũkũ mahete ga-tablet. Tablet nĩ ihiga rĩrĩa rĩandĩkagwo gwĩciria nĩ ta rĩrĩa rĩkĩringithanagio na rĩrĩa rĩandĩkagwo hĩndĩ ya mĩica na nĩciandĩkĩtwo ciugo ici hau. Na nĩguo tablet nĩrĩthiaga ona ĩngĩtũra mĩaka na mĩaka na ciugo icio nĩndĩcithomaga ngaririkana atĩ tũcoka Mwathani na gũtwarana nake mĩtugĩre yake ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatwehere. Nĩegũthiĩ na mbere agĩtũtugaga ona agĩtwĩkaga maũndũ mega ona agĩtũheaga marĩa tũbatarĩtio nĩmo ona agĩtũhatũraga hatĩ-inĩ. Mũndũ ũmwe nĩahaicaga irĩma na ndetĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ona kĩo nĩathiaga akahaica kĩrĩma kĩu kĩnene agathiĩ kũu agakena nĩ tondũ nĩarĩ na mĩkenere, nĩarĩ na mbeca, nĩarĩ na mahinda na ngoro yake yakoragwo ĩ kũu. Mahinda marĩa athiaga kĩrĩma akoima gĩkĩ agathiĩ kĩngĩ, akoima bũrũri ũyũ agathiĩ bũrũri ũngĩ akoria irĩma cia kũu akahaica. No kũrĩ ũndũ ũmwe atarĩ naguo thĩinĩ wake. Ndamenyaga atĩ Ngai nĩwe ũmbĩte irĩma icio nene ũguo, nĩ tondũ ndeciragia atĩ kĩrĩma no kĩenyenio, kĩrĩma no gĩthengio ona kũrĩ kũkĩhana thĩinĩ wa kĩrĩma. Aiguaga thĩinĩ wa kĩndũ kĩrũmu mũno atĩ no eke ũrĩa wothe ekwenda. No mũthenya ũmwe kũu kĩrĩma igũrũ gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo volcanic force, na o rĩmwe akĩona mahiga mambĩrĩirie gũikio igũrũ, tĩri wambĩrĩirie gũikio igũrũ, ndogo yambĩrĩirie kuma kũu kĩrĩma-inĩ kĩu. Arora mũtitũ ũrĩa ekuonaga akĩona ndarona mũtitũ, arona tĩri na mahiga cirĩ igũrũ wa mĩtĩ ĩyo. Mahinda mau nĩguo agĩire na ũhoro wa gwĩcokera, nĩ tondũ Ngai nĩendaga kũmũthomithia ona ndamwĩkire ũũ o gatagatĩ ga thĩna ũcio mũnene ũguo. Arĩ o erorere na nĩgetha amenye atĩ nĩ kũrĩ hinya ũkoragwo wona kũu irĩma-inĩ, hinya ũcio wa Ngai. Na mũthenya ũcio ona atarĩ na mũndũ wamũkũnjĩirie, ona atarĩ na kanitha athiaga, ona atarĩ na Ngai etĩkĩtie, mũthenya ũcio akĩmenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũmbĩte igũrũ akomba thĩ ona akomba kĩrĩma ta kĩu na akiuma kĩrĩma-inĩ arĩ na ũira. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ kũrĩ kũrĩa tũthiĩte tũgacemania na mawĩra maitũ. Wagũkorwo ũcemanirie naguo ngwatanĩro-inĩ, ũngĩ acemanirie naguo kanitha-inĩ, ũngĩ athirio nĩ Mwathani o ũguo arĩ toro na akĩmenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa wacagwo na akahoywo na ũrĩa twagĩrĩire gũtũũrĩra nĩgetha mĩtũũrĩre itũ ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Na niĩ ndatua kũrũmĩrĩra Ngai ũcio ũtarĩ kĩndũ atangĩenyeria. Ona kĩrĩma kĩu wonaga kĩrĩ mbere yaku gĩkarema kwehereka, ũkamenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũngĩhota kweheria kĩrĩma kĩu no hote gũthiĩ na mbere Mwathani ũcio.
twathoma ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa chapter 20 na nĩ tũthoma hanini kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũtakũnyitanĩire na ithuĩ nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Na rĩrĩ, ciana cia Isiraeli, naguo ũguo nĩ ta kuuga kĩrĩndĩ kĩu gĩothe igĩthiĩ igĩkinya werũ-inĩ wa Zini mweri wa mbere, nao andũ acio magĩgĩikara Kadesh. Nake Miriam agĩkwĩra kuo. Nao handũ hau hakĩagwo maĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩu, nakĩo gĩkĩrũrũngana. Reke njokere rĩngĩ. Na rĩrĩ, ciana cia Isiraeli, naguo ũguo nĩ ta kuuga kĩrĩndĩ kĩu gĩothe igĩthiĩ igĩkinya werũ-inĩ wa Zini mweri wa mbere, nao andũ acio magĩgĩikara Kadesh. Nake Miriam agĩkwĩra kuo na agĩthikwo kuo oro kũu. Nao handũ hau hakĩagwo maĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩu, nakĩo gĩkĩrũrũngana gĩgĩũkĩrĩra Musa na Harũni. Nao andũ acio magĩtetia Musa makĩaria nake makiuga atĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũkũ twakuĩrĩire hamwe na ariũ a ithe witũ arĩa makwĩrĩire mbere ya Jehova Mwathani witũ. Vasi ya mbere yambĩrĩria na ũhoro twaigua ũrĩ na ihoru rĩingĩ, nĩ tondũ Miriam twanamũigua na mahinda maya tũrerwo ũhoro wa gĩkuũ kĩa Miriam ũrĩa wakuire kũu werũ-inĩ ũcio wa Zini makinya o kũu Kadesh, na agĩthikwo oro kũu. Nĩguo kiugo kĩa mbere kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa vasi ya mbere. Miriam nĩ tũmũĩ, Miriam arĩ mũtongoria, Miriam arĩ mũnabii wa Ngai, Miriam arĩ mũini. Ona korwo Miriam arĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no kwagĩrĩ kwaya-inĩ kana harĩa worship team-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩamũhete iheo nyingĩ, toguo tũgũcikara. No ũndũ ũngĩ arĩ naguo, arĩ mwarĩ wa nyina na Musa na Harũni, na matiarĩ na ũngĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo no tũgakĩona atĩ ihinda rĩrĩ marĩ hau Kadesh nĩ manyitirwo nĩ maũndũ ma kũmaritũhĩra mũno, o gwata Musa ũcio ona Harũni, nĩ tondũ nĩ makuĩrwo nĩ mwarĩ wa nyina wao na nĩ mamũthika kũu. Na nĩguo gathĩna ũngĩ rĩngĩ waneneha mũno, kĩrĩndĩ nĩ kĩaga maĩ, na magĩtetia Musa, ona makiugaga nĩ kaba kũrĩa moimire, makĩanjia kuga nĩ kwarĩ mĩthabibũ, makĩanjia kuga nĩ kwarĩ ngũyũ, ona gũgĩciria kũrĩ ona maũndũ mangĩ maririkanaga kũu. Na ithuĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ tũririkanaga atĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩrutwo kũu kĩarutagwo, marutagwo nĩ ũndũ wa kũrutithio wĩra, atĩ wĩra warĩ wa hinya, wĩra warĩ wa matubarĩ, wĩra warĩ wa kũrenga nyeki, wĩra wa kũragĩrwo ciana ciao onao ene. No makinya haha marĩ makĩhana nĩ mariganĩrwo, makĩhana nĩ mekwenda kũririkana atĩ nĩ kwarĩ na maũndũ mega mũno marĩ kuo. Nĩ tũĩ atĩ werũ-inĩ nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ, nĩ gũkoragwo mathĩna maingĩ, nĩ tondũ ũhoro ũcio wa kwaga maĩ, ũhoro wa kwaga irio ũrĩ kuo. O gwata gũkũ gwitũ ũngĩtua gũthiĩ mĩena ĩrĩa kũrĩ na mawerũ, ũgereire werũ-inĩ, andũ aingĩ ona nĩ meragwo makue maĩ, nĩgetha mwathiĩ barabara-inĩ mwakora andũ mũmahe maĩ. Matikoragwo makĩenda mĩgate yanyu, matikoragwo makĩenda keki cianyu, no makoragwo makĩmuonia mũrũgame tu mũmahe maĩ.
answer. Akimena muthie mucokaniririe kirindi na waririe higa nigetha rimwe mari. Musa niathire na gicokaniriria kirindi kiu o ta uria eritwo, na thutha wa gucokaniriria kirindi ahetwo maundu meri, acokaniririe kirindi na acoke aririe higa. No Musa nirecokire na thutha, oneritwo ni Ngai eke maundu meri, acokaniririe kirindi acoke aririe higa arire rute mai andu manyue. Ni undu uria ari na moritu make uria twatoma kiugo kiu akuite na ngoro yake athi kuu kuri kirindi, athire agikondwa mbere agicokaniriria kirindi, na thutha wa gucokaniriria kirindi agicoka akianjia kumatetia akimeraga aremi aya, murenda tumurutire mai ihiga-ini riri, na nderitwo akamatetie ona Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩarĩtie igũrũ rĩa kĩrĩndĩ kĩu, nĩ tondũ we mwene nĩwe woĩ ũrĩa ekaga na kĩrĩndĩ kĩu rĩrĩa kĩamũrema, onakĩo nĩkĩoĩ ũrĩa Ngai ekaga nao hĩndĩ ĩrĩa mamũrema. Musa agĩthiĩ akĩaga kũhe Ngai ngumo no gũciũria ndaga aheo ihinda rĩu, na Ngai akĩrakanio nĩwe, nĩ tondũ thĩinĩ wa verse 12 Jehova akĩra Musa na Harũni, tondũ mũtinanjĩtĩkia mũndĩithie harĩ ciana cia Isiraeli mũtigakinya bũrũri wa kĩĩrĩgĩrĩro. Musa agĩte kĩĩrĩgĩrĩro gĩake hau, na igũrũ rĩa maũndũ mau athiĩ harĩ ihiga erĩtwarĩre o kaũndũ kanini rĩrute maĩ andũ manyue. Ũguo tiguo gwathire, athire akĩgũtha ihiga akĩrĩgũtha banju igĩrĩ, na Ngai tondũ ndaretaga andũ ake ndaũ, ndaretire Musa ndaũ. Maĩ no moimire, andũ no manyuire, andũ nĩ makenire, nake agĩtuĩrwo itua. Mena mũrũ wa nyina makĩrwo bũrũri ũcio wa kĩĩrĩgĩrĩro matigatuĩka a gũkinya. Na handũ hau marĩ magĩtũma hagĩe na rĩĩtwa rĩerũ hagĩtwo Meriba, nĩ tondũ wa iteta rĩrĩa rĩarĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Nĩ tũĩ twehoka Ngai, twarũmĩrĩra ũrĩa twathĩte, no kũrĩgĩaga njĩra. Hata mahali hakuna njĩra, no kũrĩgĩaga njĩra, ona no tũrĩhĩtũkaga. Nĩ tũĩ ndungata ya Ngai, mũtumia mũruti wĩra wa Mukui wĩtwo Iburahĩmu, rĩrĩa athire kwendekana kũu na akĩhingatwo, nĩ tondũ mathĩna ma werũ me kũndũ kũingĩ, na nĩgererio karatathi gaka nĩ mũndũ ũrĩa wĩhakuhĩ nĩgetha ndore verse ĩyo harĩ tafadhali. Hagari hĩndĩ ĩrĩa arĩ werũ-inĩ agĩthiĩ akiuma mũciĩ wa Iburahĩmu nĩ kĩambĩrĩria 21 kamũhari ka 8 na gũthiĩ na mbere. No wandĩke hau wathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkorwo wĩna free time, no ũthome harĩa ũthomete. Hagari akĩingatwo na kana gake, nĩ tondũ no nginya mangĩathire maingatwo, nĩ tondũ Iburahĩmu mwenyewe amoneire maĩ na kamũhuko nĩgetha mathiĩ makĩnyuaga na mwana wake. Na mahinda marĩa mathiaga maĩ mau mathira, nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai na tũkanyua. Mũtumia ũcio agĩthĩnĩka ngoro, nĩ tondũ nĩarĩragĩrwo nĩ kana gake gakĩmwĩraga mami he maĩ, mami nĩnyotire, mami. Mũtumia ũcio rĩrĩa agĩire na thĩna amenyerire ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka kana gaka, na we ndarĩ na option ĩyo ya Musa. Athire agĩikara handũ akĩrĩrĩra Ngai wake, aigĩte kana haraihu tondũ nĩamenyaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ kana gakue nake acoke akue, nĩ tondũ werũ-inĩ gũkwaga maĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩthiĩ na mbere. No mahinda marĩa aikarĩte hau
katia Ngai akĩmuonekera na Ngai akĩmũtũmĩra mũraika wake na akĩmwĩra akĩhingũka maitho na akĩona atĩ gĩthima kĩa maĩ kĩarĩ o handũ kĩarĩ hau. Hakĩgĩa na njĩra ona hatarĩ na njĩra. Nĩ mahinda maigana tuonaga gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai atwĩrĩte twĩke nĩgetha tũhingũrĩrwo njĩra ona nĩgetha hagĩe njĩra tũhote kũhĩtũka. Mahinda maingĩ tũiguaga no tũhingĩrĩirio. Nĩ kũrĩ maũndũ mahũthũ mũno mũndũ rĩmwe eragwo eke. Rĩu arĩa mekaga igeranio mũndũ ahingũra karatathi eragwo ambe athome instructions nĩ ũrĩa athĩtwo eke. Agakora ũrerwo wandĩke marĩtwa matatũ, ũrerwo ũcokie ciũria ithatũ na ciũria iheanĩtwo nĩ ithano, ũgĩcokia ũgĩthiĩ na mbere. Ũngĩaga kũrũmĩrĩra hau ũgũthiĩ wandĩke marĩtwa merĩ, ũcokie ũcokie ciũria icio ciothe na wĩrĩtwo ũcokie ciũria ithatũ. Kĩgeranio kĩu gĩkũhĩtũka? Ndũngĩhĩtũka tondũ ũcokie ciothe wonage andũ arĩa angĩ mathomire instructions marathiĩ o pole pole marĩkie macoke mũico. No wee ũgũkazana ũgũthiĩ hau ũrĩtunywo iratathi tondũ mathaa nĩ mathira. Nĩ tondũ ndũna follow instructions, ndũneka ũrĩa ũkwĩrĩtwo wĩke. Na mũico wa ũhoro rĩrĩa mũriuma nja wanjĩrĩrie kũigua andũ makiuga nĩ tũkwĩrĩtwo tũcokie ciũria ithatũ tũcokie ithano, ngoro yaku ĩkanjia gũthĩna na ũkanjia kũmenya atĩ wee nĩ wakwa, wee ndũngĩhĩtũka nĩ tondũ ndũnathikĩrĩria instruction. Musa nĩtũwĩra ũrĩa arutĩire Ngai nĩ tondũ amũrutĩire wĩra mũnene mũno. Na mũthenya ũcio gũtirĩ instruction ya Ngai arũmĩrĩire, otigire we mwe agĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ. Ũrĩa Ngai endaga kũheo ũgooci akĩaga kũheo ũgooci nĩ tondũ Musa nĩacokire gũteta na kũrehe maũndũ mangĩ matarĩ ho. Thĩinĩ wa thamaki wa mbere ikũmi na mũgwanja na gũthiĩ na mbere, 1 Kings 17:7 na gũthiĩ na mbere following. Kwarĩ na mũtumia wa ndigwa kũrĩa itũũra rĩa Zarephathi. Nĩtũĩ nĩ kwarĩ na ndungata ya Ngai yetagwo Elija. Elija nĩahana ta ekwĩrwo nĩ gũthiĩ kũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai. No akĩrwo arĩ handũ arĩkinya athiĩ aheo maĩ na arehagĩrwo hau nĩ harĩ maĩ, hau etagwo that brook nĩ harĩ na maĩ, athiĩ ahiũhage maĩ mau na mahuru mamũrehagĩrĩra kũrĩa hau. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ maĩ mau magĩthira, Ngai agĩũka na another instruction akĩmũ-instruct ũndũ ũngĩ, uma haha ũthiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa kũrĩa Zarephathi. Ũcio ndĩrauga ũcio mũtumia nĩwe ũrĩkũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na hĩndĩ ĩrĩa aumire hau agĩthiĩ Zarephathi akĩona mũtumia akĩũngania tũkũ. Na ũngĩona mũtumia akĩũngania tũkũ ndĩgwĩciria gwĩ kĩndũ kĩngĩ angĩthĩte nyũmba angĩahũthĩrire tiga tũkũ tũu. No Ngai nĩamũrutĩte nyũmba nĩgetha agacemanie na ndungata yake. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio etirwo nĩ Elija amwĩrire he maĩ. Na nĩ njũĩ endaga kuona kana mũtumia ũcio nĩ ekũmwamũkĩra, nĩ tondũ ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeithia wĩ mwega age gũcokia kana akwĩre tu. Rĩu ona ndũkũhota gũthiĩ na mbere na ũrĩa ũngĩ kwendaga kũmwĩra, ona ndũkũhota kũmũria njĩra okĩro nĩ ũkũrĩte. No hĩndĩ ĩrĩa erigwakagĩre maĩ akĩhiũka kũgĩra, Elija akĩmwĩra na ũndehere kamũgate. Ũthiĩ ũthome hau thamaki-inĩ, ũthiĩ ũndehere kamũgate. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra niĩ ndirĩ na kamũtu kahari, kamũtu karĩa ndĩ nako nĩ gakwa niĩ mwene na mwana wakwa, na kamũtu kau twarĩa gathira no gũkua tũgũkua, hatirĩ ũndũ ũngĩ twetereire. Nake mũndũ wa Ngai agĩthiĩ na mbere kuuga atĩ akĩambe athondekerwo kamũgate kamwe hau. Mũtumia ũcio arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno. Nĩ tondũ korwo nĩ thikũ ici atĩ mũndũ ũtoĩ agũkore hau haku ambĩrĩrie kũ-insist ũmũrehere maĩ. Rĩu ningĩ nĩ mũgate arenda
no ngai akĩmũtũmĩra njĩra nĩ tondũ nĩathikĩrĩirie ũrĩa mũndũ wa Ngai erĩtwo nĩ Ngai akĩgerera he Elija nĩgetha arathime mũtumia ũcio. Twagũkorwo tũraikara thĩinĩ wa moritũ maingĩ na Ngai no aratwarĩria nĩ tondũ aratwĩra kĩrĩa ũbatario nĩkĩo ti mahaki ma njino. Ndarabatara mahaki, ndarabatara indo citũ nĩ tondũ ona indo citũ no ciake nĩ gũtũhea tũheaga nĩgetha tũkamũcokeria indo nini. Arabatara kwĩnyihĩrio, arabatara gũthikĩrĩrio ona gwathĩkĩrwo. Na twĩka ũguo maigana maigana aligatirwa kwa Ibrahimu na Ismaili magĩkinya werũ-inĩ na mamaĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩara werũ-inĩ agĩcaria maĩ agakĩrĩra woi woi mami naĩ woi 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 mami nĩnyote woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Nĩ atĩ ũguo ũritũhire Ngai atangĩhota gwĩka thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Kũngĩkinya atĩ werũ-inĩ kwaga maĩ nĩ ekũheana, kũngĩkinya nyũmba kwaga maguta ta kwa mũtumia ũcio wa ndigwa, ekũheana maguta akaheana mũtu. Tũrabatara kwambatĩria wĩtĩkio witũ na Ngai nĩegũthiĩ na mbere agĩtuonekagĩra. Ngai nĩaheanaga mwĩhoko ona rĩrĩa ũthirĩte. Ngai nĩaheanaga rĩrĩa tũnyihanyihĩirwo. Ihinda ta rĩrĩ aingĩ nĩ maracaya, aingĩ nĩ mathĩnĩte, tũtirĩ cura gĩthomo gĩgũcokwo rĩ, no ũndũ kũrĩ nĩ harĩ batarania mbeca, nĩ harĩ batarania uniform. Wĩra nĩ ũyũ nĩ wathũkire, uniform ĩno nĩ ĩranyihire, mũbuto ũrakinya thirikũota na wakinyaga harĩa thĩ, nguo ĩno nĩ yatuĩka mini, thogithi nĩ cirekĩrirwo na ĩmwe nĩ yorĩte, ũgakora mathĩna maingĩ mũno. Mwana nĩ arendwo maũndũ mangĩ atarĩ namo, nĩ arendwo athiĩ na maski, nĩ arendwo cukuru nĩ kũrendwo maũndũ matiganĩte. Aciari magathĩnĩka, arimũ magathĩnĩka. Tũrona kinya irathi imwe cikĩrĩithĩrio njui, na rĩu ciana nĩ irendwo ciĩke atĩa ciũke na njui itirĩ irakũra. Korwo nĩwe ũngĩka atĩa no rehete njui makirigũ. Ngai witũ atũteithie na atũhe mwĩhoko ona gatagatĩ ga kuona ta gũtarĩ njĩra, gatagatĩ ga kuona ũrĩa wĩra ũthũkĩte, gatagatĩ ga kuona atĩ ngari nĩ ciarũgamire, gatagatĩ ga kuona atĩ redio cigana wendagia nĩ wanyingire, gatagatĩ ga kuona atĩ ona rwabundi rũgĩra hĩndĩ ĩrĩa rwabingire hĩndĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ũrathiĩ ũrabutwo ũgĩcoka atĩ nĩ kwathũgathũga. Rekei twĩhoke Ngai na tũcũthĩrĩrie na kũrĩa ũteithio witũ ũngiuma. Wagũkorwo ũracũthagĩrĩria ũteithio kuma harĩ brother yaku, onake maũndũ make marathũka, ona wathiĩ agakũũria kaĩta kotaro kota naigua kota kĩũĩ, ũkaga gũteithio ũrĩa wanakorwo wĩhokete, ũkaga gũteithio he mwana waku, ona ũkahana tũkũritũhĩrwo kinya nĩ bamĩrĩ yaku. Ngai witũ atũteithie nĩgetha tũrorie maitho maitũ na kũrĩ we, nĩgetha twĩke ũrĩa ekwenda, tũrũmĩrĩre instructions ciake na tũthikĩrĩrie, nĩgetha kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩtikae kũũrĩra njĩra-inĩ na tũmenyane nake wega
instructions tukambĩrĩria kũrũmĩrĩra maũndũ mau na no kwage njĩra ona no tũcoke na kũrĩa tũroimire nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria instructions. Musa akĩona bũrũri wa kĩrĩro harĩa no ndaingĩririe kũgũrũ gwake hau tũkĩmenyaga wĩra ũrĩa mũnene arutire. Rekei twĩhoke Ngai na tũmũhoke na ngoro citũ na tũmwĩnyihagĩrie na tũmũnenehagie twĩ mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩ kana gũtarĩ na nĩ tũrĩ atĩ twamwĩtia ona twagĩte njĩra nĩ kũrĩgĩaga njĩra Mwathani ũcio. Rekei tũhoe. Jehova Ngai we mwene hinya wothe nĩtũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku mahinda maya ũrathiĩ na mbere ũgĩtũririkanagia atĩ ona rĩrĩa njĩra yagĩte we nĩ ũrĩtuonagia ha kũgerera no nĩ twathikĩrĩria kuma kũrĩ we na twagwathĩkĩra. Twagĩkũhoya ũtũteithie gwĩka ũguo nĩgetha tuone njĩra ona kũrĩa njĩra yagĩte ona kũrĩa kũringithĩte mũno nĩ tondũ twahoya tũtikĩtie nĩ waigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwana witũ. Twarĩa kumĩria mũingĩ twarĩa kumĩria mũingĩ twarĩa kumĩria Yeah.
tondu ngai nä tåigå nä igä wä ra wa moko maku ngai nä getha ciamå kä re nä getha itonye thä inä wa ũtungata waku ngai na nä getha ngai nä gä tåigå kanitha waku ä hana mä rå gamä mahinda-inä mothe ngai no hote gå therema athima arä a othe matahotia moko mao maheana ona na matanahota ngai maririkane maigä rä mekire hinya makĩrĩ mahinda-inĩ ma maritũ mũno ma ũtũũro mwathani we nĩ ũteithio witũ tũgatũririkania na hinya witũ ngai tondũ rĩrĩa maĩ magĩte we nĩwe tũcũthagĩrĩria ũgatũhe maĩ ma kũnyua ũgatũhe indo iria ciothe tũbataragio nĩcio cia gwĩteithia nacio ngai mũkĩra maũndũ ũyũ mwathani nĩgetha ũtuĩke ta igongona na imuothe gwĩtĩkĩrĩkane we ngai na nĩkũgũcĩria rĩĩtwa rĩaku ngai tũgũcokeria ngatho nĩ arĩa marona maruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũtũũria kiugo gĩaku kiugĩte amũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 ngai kuma kũrĩ o ngai ũrathime wĩra wa moko mao ngai na ũmarũmĩrie wĩra ũcio ngai na ũtheremie ngai mararũmĩrie mĩhaka ngai na inanĩme ciaku cikũrũke kuma igũrũ kũrĩ o ngai ũmakũgĩre ciana ngi ciothe mwathani mwega kĩamũkĩre kĩrĩa makũrehere rũciinĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũtugi ũkĩmarathima rĩu othe ona arĩa mahotha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ngai ithe witũ ngai mũriũ na ngai wa mũthenya amen. Thank you,
mbere kumwikira hinya kumurarima na nyumba y'urushimba tudikiria kana gutwirorera ili toro mukinyira nake wega wake. Thank you.